oya guoko gwaku kumwena iguru mwathani amukira ugoci riri na gitio ciothe ni ciaku wewe ikarire giti kia uthamaki Ngai ni twakwambararia Ngai ni twagutia ni twaiga we munene baba giti giaku kia unene riu kironana na githamake kwenda-ini kwa Ngai the Ngai moriu na Ngai roho mutheru ithuothe tuge amen. Amina. Hurira Ngai witu ruhiri wega. Alafu na kuomba ukatafute kiti mahali na ukaketi. Tafuta mahali na uketi. Asante sana praise team, Minister Baria. God bless you all the way from Nyeri County. Nijue nigucoka kuhuthira handu hangi thutha uyu mwina mundu gwitwo Mathai, Pastor Mufia, another team, all the praise team, Velo. God bless you. Ngai amurathime muno makeria. Hurirai praise team ruhiri wega. Hallelujah. Na gitio kinene muno ni ndarugamia kigoco kiu. Ongikoragwo ngimenyaga ni hindi mukuigua ruta mungienda tuine muno, but tutapata nafasi nyingine hapo baadaye, ni kwa sababu tuko na time ya kugosha na pale nyuma. No ni tondu wa time, allow me joke programu ini nigetha tuhote kumitwara kuringana na uria Ngai amifangite, tondu mifango yothe ni ya Ngai, niwe ukaga gukinyanira na maundu mothe nimekwagira. Hurira Ngai ruhiri wega ni tondu wa muthenya uyu wa umuthi. Hallelujah. Na kuambia upige Bwana Yesu makofi mazuri kwa sababu ya siku ya leo. Mithenya tanyagwo Ngai agatumeke. First, I want to acknowledge the presence of our Archbishop Papa Dagitari JJ Gitahi. Yes. Nataka tukamshangilia kwa makofi mazuri. Hallelujah. In the house we have our Papa. Oh yes. In the house we have our Daddy. Oh yes. In the house we have our Archbishop. Yes. Zebu Kaibagawanu. Yes. Magesha. Na ria mwisho tukamwina the priesthood. Wow. Can you celebrate our Papa? Buhurira irohiri wega. Amen. Oh. Amen. Wewe. Amen. Amina. Can you celebrate our Papa katika jina la Yesu? Amen. You know, ungikona mugithi umite Mombasa ugakinya Nairobi, ukamenya he dereva. Yes. Na ungikona ndege uingirite hega utwara China, ukamenya ni kuri rubani. Ndego ndu pilot. Na githweri rubani. Na githungu na gikuyu mutwarithia wa ndege. Ungikamiona i China na ikumite Kenya, umenye he dereva. Can you appreciate our Archbishop once again? Hallelujah. You know, ninditeaga muno riria gukorwo ndi mbere ya mugathe Archbishop, tondu ndimwitaga kioni wanyoneire akinyonera kuraya na Ngai agikimuhuthira, tondu ndirarikirie kunuti kwi moko mahuthikaga guciarithia. Mwathani arogocwo. Amen. Mutumia wothe ugiaga kana he moko mahuthikire ma kumuciarithia. Amen. Ndunanyita mutumia wothe wina kana karamwita mami he moko mekire atia mahuthikire. Na moko macio mari mega na mabataranagia hindi yo, na mari moko mena hinya, tondu kangiaciarirwo kage mundu wa gukaniriria nina ndangihotire gukoya, no kugwa kangiekire atia ndeithia iringi ku celebrate our Archbishop. Papa, tunakupenda sana, we celebrate you, na nigutia Ngai muno tondu umuthi anyitire we thutha wa gukorwo uthiite mweri mugima ukoumagara ugathie bururi wa kuraya kuria UK. Ndiwe ngiukindigira wira ndi nyiki ngiumia umuthi ru ngororete hau muthuri uyu umuthi niwe wi haha. Can you celebrate him in the mighty name of Jesus? Amen. And also help me to celebrate and acknowledge wira uria urutitwo guku as we celebrate Reverend elect Reverend Judy Wasu. Hallelujah. Gwenda gukwira ati Ngai ematu-ini ni mukenu, na ti andu othe maheagwo rutha rwa gwaka. Ngai ndaheaga andu othe rutha rwa gwaka. No ngienda kumenya wira uyu ni murute wega na ni Ngai urariho, thi ugerie gwaka. Ndakuhe rutha
uthio geria gwika atia na ndugatuite harambi we wake we na indo ciao na andu aria makurumagirira wira uyu ni murutike wega ndungata ino ni bataire kuheo kirathimo oya guoko na iguru ugeira urathimwo thengio ni tondu wa gutwitikiria tuke nyumba ino nigetha tukinyange kigongona-ini giki mambo lazima ibadilike leo gwirire rucine twacemania ndakwira muthenya wa muthenya wa kuruga ki no wa kuruga ngerwa to ni ngendete kwariria mundu kaundu karia Ngai araira kenjiro muthenya kuruga ngerwa na ngerwa itirugagwo ni andu othe kwanza he yo twarugaga ya vorovoti yete gwaki ya kunyita kamuti uguo ukegucia ukeikia ni yabataraga mundu wina ritho tari anderi nigetha eikia ndageke ata ndagacoke kuri andu matuikagia magacoka magatucokia no we Ngai ni aguikitie na ndungicoka umuthi no nginya turuge ngerwa. Can you celebrate her in the mighty name of Jesus? Amen. Ndeithia ni celebrate muthuri murata wakwa tondu angiko ni muthuri murata wa Bishop ni muthuri murata wakwa muthuri uyu no wakihoto kinene muno thiini wa nyumba ino Mr. Nyota. We celebrate you papa, thank you. Ngai akurathime agwike wega. Sasa umeamini ya kwamba siku kudanganya yale mambo nilikwambia ndakwirire mbere iko sawa na riu ikirie njega muno makiria muhurira iruhiru wega. We have our mom both side, our mom wa Nyota na mom wa Judy. Nataka wasimame tu wazazi mahali walipo thiini wa ritwa ria Jesu ta celebrate aciari aya. I'm lucky today tondu ni johotete gucemania nao mari eri mamu eri dadi no tutari gucemania nake na riu tondu me haha. Can you celebrate them in the mighty name of Jesus? Ngai aro murathima kiria gigatuma mugwe unyite kiria kia imitwo ni muikirie riu mugwe ni tukiwikitie na utwetereire no gukiratha tondu mugwe uri kurekererio destination yo wengi ni kunyita umuthi ni ukunyita itura o tori ukunyita utungata na tondu aciari me haha ni marikoyagira moko na iguru magakuhoera. Can you celebrate them in the mighty name of Jesus? Thank you. God bless you. Reverend Bethi Wachege nabii, leo ni wewe tumehakikishia kwamba hiyo mafuta isitoroke. Wona mundu ucio wa Ngai tarauga ni aguthie bata ukaumania nake waruthiriria waigua tarenda kuga atireke njoe gathimu na haha ukamutunya thimu ni twakwihokera uhoro ucio. Can you celebrate the woman of God? Ngoro yake na ya Reverend elect ni jone maumeranitie muno mahurira iruhiru wega ni tondu wa time taru ukiruthiriria haha hekiugo baba anjirire na nikikundishaga na ndangiriria gukiona anjirire twerirwo wira ni muingi aruti ni oki niguo baba kunjirite rucine twacemania ati wira ni muingi aruti nio acoka njira riu ri ori aruti maraingi hari noguo wira urathii na mbere gwika atia na kuingiha tikunyiha na kuingiha koguo ungiruthiriria haha ayothe meni athinjiri taruga mai ayothe ni athinjiri. Thank you. Mahurira iruhiru wega. Pastor Julius, Ngai akurathime muno. Thank you. God bless you. I celebrate you. Ndungata ici ciothe nda celebrate. Pastor Peter, mahurira iruhiru ungiru wega. Thank you. We appreciate you. Pastor Mariana, Ngai anomurathima mugeikara thi. Riu twe mwena uyu ni kurikia turikitie nigetha ndigwire uria ungitugwika ndina andu maikarite hakuhi nani tondu naguo utungata ugithiaga okiagagira. Mahurira iruhiru wega. Our reverend, our pastors aya tio anene kuri aya tithu anene kuri aya to kwi mundu ngiuga ati ara maigirwo haria thi ni wanini na waria me haria iguru ni wanene. Aca thiini wa ibuku ria Luka ni kwari muthenya wari wa gucukira miti ukamenyekana no kuingira hekalu-ini agacine ufani. Riu haria tuma tugucenjagiria nguo andu aya nio magwirirwo ni mite merwo mutukuire ufani na kinandu kia maguta nigetha ni twamwihokera itikore. Mahurira iruhiru wega. May the Lord bless you. Mwana uyu ngitwina ini aya mahurira iruhiru wega. Thank you. Riu ni wira turarikia kanitha wothe ni wira urarika. Twina Gideons marugame. Gideons athuria kanitha ta wiroreri uria mere athaka Ngai. Ya tiga mundu gukena utari na kagoti na kuma kuria ciamani wa kuria pia Hirothu na kendari kagoti. Mahurira iruhiru wega. Can you celebrate them in the mighty name of Jesus? God bless you. Ngai amurathime muri amagegania. All the ballers marugame haria mari othe
wirorere uria magemete ma nginya aria matari amure na ni magwengerwo itambaya ni akanitha uyu ucio niguo kanitha wa priesthood wirorere uria mari athaka ini mahurira iruhiru wega. We celebrate you our mamas muri atumia kigongona ega mahoyaga Ngai aromurathima mwike wega. Acio angi othe maikare thi tutigirwo atumia eri marugamite abata muno kigongona ini kia priesthood, priesthood 1 na priesthood 2 wasimame. Naigua nginya marito ni macenjetio none turi kimenya wega muno makiria haria turiuga wakagunya ni priesthood K, tucoke tuigue wa Kamau nake ni priesthood K, tucoke tuigue wa Anthony nake ni priesthood K, wa Charles tuigue can you celebrate wa mama? Nataka kwa ruhusa wakuja wasimame hapa juu kwa madhabahu so that they may say hi to the congregation, then we proceed. Kujeni nyinyi wawili ukai mahurira iruhiru wega kira gatu madumwira muhaice ha iguru tondu muri athaka na number 2 omugiukaga mukirugama haha ni tondu mumite itura rimwe na number 3 tondu muikaranagia hamwe koguo baba angikondi tucukagwo twe hamwe. Amina. Nataka wapatiwe microphone so that they may say hi, then wa congregation twajitie na 2 tuketurugia na 1 niguo protocol thiaga. Praise God. Praise God again. Ngeithia yugo ni undu wa Ngai. Wabere ni gucokeria Ngai ngatho ni undu wa gukinya kigongona ini giki. Na njokerie Ngai ngatho ni undu wa wira wake mwega urutikite. My Archbishop, my bishop, the clergy, all of you, praise God. Nidakena ni gukinya kigongona ini giki. In fact ndakondera my charity. Ndio uria kigongona giki gigithaka ndamwira na mutungatiri uyu athia githakaraga uria kigongona giki giake githakarite no uguo tuingihite guku Ngai uria uheaga mundu ashirika akuhe andu ri tungataga maigue Ngai na metikie Ngai waku. Mbarikiwe sana. Amina. Can you celebrate her in the mighty name of Jesus? Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. My Archbishop, my bishop, clergy na all members, Mwathani agocwo. Hakwa ndi mukenu muno ndacokeria Ngai ngatho ndirega mwihoko na ndamaka mwihoko ni gwakurire no ngacokeria Ngai ngatho ni ati twina kindu gitu mwihoko na ndarora uria kuhana guku nimeamini ni Simba mwenyewe. Simba umeweza. Ni ndakuhoera Ngai ugo wahingũrĩrwo utorie mwihoko uhote mwihoko wenyitire mwihoko wigwatire mwihoko in Jesus name. Ngai akorathime muno ndirakena nyota ni ndacokeria Ngai ngatho nginya gukwana kigongona ini ngũĩ twĩ bara-inĩ tukiruta ũhoro wa biashara. I'm happy to see you. Inyuothe Ngai amũrathime. Thank you. Amina. Muhurire ruhiru wega. Thank you. Can you celebrate our moms makiuma kigongona ini? Thank you. Riu kanitha ni waciarika tondu atumia nio maciaraga na nio mauga kanitha wihure na wiingihe. Atumia atungatiria ciange nao marugame tuma appreciate haria mari. Uta wirorere wone ndenda wirorere we wirorere na maitho maku. Can you appreciate them in the mighty name of Jesus? Riu ungiruthiriria aya othe nio matuhoyagira muri avata muri agoro no tungata-ini uyu ni tutiyite gukorwo ni nyu muturagira thinjiria itu. May the Lord bless you na Ngai amurathime muno makiria. You may get seated. God bless you. Gwiciria riu ni ndathie protocol ini yothe na gutire mundu itana rugamia ndire mundu itana andu aya mangai ati atumia atungatiri matina rugama athuri atungatiri marugame athuri atungatiri Guagaria. Thank you. Can you appreciate them in the mighty name of Jesus? Amina. Dade mukenu ni sawa. Kanitha ucio ni ndauhinga riu. Ikoro Judia muthi urarugamirwo no onegenaga muno haha. Riu ndaika 10 wangithecete thini ta icio. Ira tu njigua na thutha ngaigua ati ndagacoka ngaruthiriria ngakora kirite. Gatua ni wega. Happy priesthood. Happy church. Happy church. Happy priesthood. Happy priesthood. Happy church. Happy church. Happy priesthood. Kanitha wa priesthood tuikara tukenete na kwa rutha ruu nikio gitumite tuke guku
ndikwenda kwamba ku empty kiria gitumire tuke, but I have a history ya gucoka rita ria keri haha tondu muthenya wa kuruga ngerwa no ngona ari wega ni tondu wa mathaa na mahinda maria mararorwo thaini ya kwiri irathie ni ngwenda tugie na ihinda ria kwamba kugia mugate wa kigongona giki, mugate wa mbere kuma riria Archbishop oka kigongona-ini giki ria mbere. Na riu tondu baba guku na ni njui ona ene wetereire nigetha ona uigue mugate wa umuthi, ngwenda na gitio kinene we stand with our feet kwa heshima, na ni heshima kuu kwa sababu baba akiwa watoto wanashimba. Karwimbo tugaga na muthenya wa gucoka baba ukandehera ki mugate na baba tondu mugate uria arokire naguo bado ndari ararikia, turenda athie na mbere na gutwenyurira, aratwenyurira ria twari na githomo kia thikũ ithano, aratwenyurira na tutihunite na nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩu na kĩhoto kĩu. Ngwenda tũrũgamĩte haha na tuikarĩte haha, you help me to welcome our Archbishop Dagitari JJ Gitahi Kaibaga 1 Priest 1 Magesha 1, and you help me to appreciate our papa. Karibu sana papa. Amen. Murega nä rå mbå rå rä kå mwendete må no kå igua mbere ya kå igua kiugo? Reke tå ine rå rä a rwitå rwa anthem ya priesthood. Tigane Ngai å rarä na ithuä, tiga Jehova roragwo atia Isiraeli nä mauge å guo. Acha tufanye hiyo kitu. Makofi. Anita